Uthuthuria wonanitie Akenya 45,000 nio maronekana na ndwari ya kansa o mwaka, guku Akenya 29,000 magikua kumana na ndwari ino. Na riri thĩ yothe irecũrania ciĩgiĩ ndwari ino, ndagĩtarĩ Gladwell Gatheca kuma ministry-inĩ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ augĩte atĩ thirikari nĩ yũkĩte na mĩbango ya gũthomithia mũingĩ arĩ hamwe na gũkuruhania atungati a arwaru matũra-inĩ. As a country, we are seeing nearly 45,000 new cases each year, and sadly 29,000 Kenyans are dying as a result of cancer each year. But the government, together with stakeholders, we are doing some strategies or implementing some interventions that have seen us make renewed milestones. Athiĩte na mbere na kuuga atĩ motungata ma ũthimi na ũrigiti wa ndwari ĩno rĩu nĩ maronekana njĩra hũthũ thibitarĩ-inĩ cia matũra-inĩ, mũgarũ na ũrĩa maronekaga thibitarĩ-inĩ o cia mũciĩ mũnene wa Nairobi. Cancer is a very expensive disease to treat, and that's why through SHA, the Social Health Authority, we have ensured that the coverage for cancer treatment has been gradually increasing so that we ensure that the patient does not suffer catastrophic health expenditure. Mũnene wa ndagĩtarĩ Abid Athmani augĩte atĩ ikuũ nyingĩ no cigĩrĩrĩke mũndũ angĩthimwo tene, akiongerera atĩ hatirĩ bata mũndũ gũthiĩ nja wa bũrũri amu morigitani mothe ma ndwari ya kansa nĩ maraheanwo thibitarĩ-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Kitengo hapa nyuma na rafiki yangu Dr. Harish ambaye pia anahusika na mambo ya kudiagnose. Tuko na ile nuclear medicine ambayo inaitwa PET scan ambayo inaweza kukagua mwili wote. Ni hospitali pekee ya serikali ambayo inaweza kuchunguza. Zamani watu wengi walikuwa inabidi wasafiri waende nchi za mbali za ng'ambo kwenda kwa uchunguzi huu wa PET scan, lakini sasa kila kitu inapatikana hapa Kenya, na kuwa habari nzuri ni kuwa SHA inailipia hii PET scan na matibabu karibu yote ya saratani inapatikana kwenye Kenyatta Referral Hospital. SHA inaweza kuilipia. Maya mũkĩte kansa ya nyondo, kansa ya njĩra ya ũciari, kansa ya mũthiori na kansa ya mũmero aricio citongoretie harĩ gũcũngĩrĩria ikuũ cia mũingĩ, thibitarĩ wa KUTRH ũkĩanjia gũthima mũingĩ matũra-inĩ. Nĩ tũrathire community prisons, tũraofaga services cia free, tũkarora kansa ya breast, kansa ya cervical, na gwĩka HPV testing, cervical cancer testing na HPV testing. Mũingĩ rĩu ũthingatĩtwo gũkorwo ũkĩyumĩria gũthũrimwo ndwari ya kansa amu mũgarũ na hau kabere, morigitani maingĩ ma ndwari ya kansa nĩ maroneka gũkũ bũrũri-inĩ. Ngiribotere Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ ya KU Referral, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.